National TV etagwo Jenga Mwai. Gatho nyingi muno Jenga Mwai na ndagitari kwina ciuria nyingi muno ndenda guthomera cigana ona uyu akoria toria ndagitari kana weyandikithia na SHA kana ni urathura thibitari ta tene ngugi kutoka Mweki ucio ungi nake akauga please niulizie daktari SHA inasimamia private hospitals cause I'm pregnant na nilijifungua na CS ninajifungua I'm pregnant na ninajifungua na CS itanisimamia in private hospitals ucio ungi nake akauga riu ihinda ria kwiyandikithia ni riathira aria mateyandikithitie wao atia nikio kiuria kiria roria ucio ungi akoria my question is on payment. All government hospital services are currently being paid on the 222 area ina tu nyingi. How comes the SHIF we have a different pay bill number? Is it recommended to use the said numbers? Na mwisho akoria you are required to complete the means testing when completing your registration to determine your contribution amount. Otuke macokeria aria maroria marona umuthi niguo uma mwisho umuthi utuko watha ugikinya thaa thita cia gukia rucio niguo kureretwo niguo mwisho wa kwiyandikithia akauga hau na hwatia ni drone ogiuroria nilikuwa already nimelipa pesa yangu ya NHIF sasa itapotelea koria kana icio nacio nyingi ni cianyua kagera. Thank you muno. Ciuria icio gwĩciria nĩ ũndũ cianse na ihenya muno nigetha tuthie hota kwendelea na mbere na ngwenda kuga atĩ kĩrĩa gĩatũmire wone NHIF gĩkorwo na thĩna nĩ gũkorwo andũ matiamenyaga nĩkĩ magĩrĩirwo they are entitled to kana warĩha nĩkĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩona. Now rĩu kĩrĩa gĩkĩkĩte nĩ atĩ ũhoro ũyũ nĩ mwandĩkithie nginya gathĩti-inĩ getha kila mũndũ amenye transparency tondu warega gukorwo ukimenya wathi thibitari ndungihota ku demand kiria wagiririo no kurihirwo na hindi iyo ndio contribute pesa cia kwikatuika cia kuingira SHA. So undu wa mbere ni ati tutirathura thibitari cia muingi ciothe ni allowed no wayo ni uthie na urihirwo ni Social Health Authority. Number 2 hena thibitari iria cietagwo contracted we ndurathura no mwene thibitari ni etikirite kuheana uteithio uyu tondu ni private ndugi force mundu ni mahetwo uhoro ucio nirathie na mbere no marathie kuongerereka ni amuico nguonete kwina thibitari kindu 3,000 cietikirite kuheana motungata maya mathibitari mwanya na uraheana utungata thibitari ya misheni the faith based misheni na thibitari cia andu kiumbe aria makioete contract kana mara marabanga kuoya contract iyo na then thibitari ciothe cia muingi so utie guthura thibitari tondu thibitari iraheanwo kana iria kwa empanelment ni body area ithuthuragia mathibitari ikagwa ni magiriire koguo ngiona thibitari itari raini-ini either ni regete kuoya contract kana ni giritio body de matirikanitie na body so ti thuthuretio gatuika ni tikwak thibitari ironeka ni njega. Number 2 ni ati marahida ugane marathie private thibitari private faith based na cia thirikari na ndikio ciandikitwo korwo ni mundu uraheo mwana na njira ya CS irareho 30,000 okorwo ni mundu uragia na no delivery irareho 10,000 na ngenda kuga atiriri ino giki ni kuongererekeire na haraihu ni gukorwo mutumia wothe wina ura expect kuheo mwana ni aratuika wa gukitirwo 4 no handu wa uria thibitari irahinyagiririo kareho 2,000 na ngiri icio 2 igatuika atumia aria matari na ohoti munene matie mbeca cia kuongerera magatuika akuhinyiririka riu Linda Mama program iria iretagwo guo niyo expanded ikahota kuriha mbeca thibitari ikuhota ku provide service njega igethe tangikira mutumia hindi iria aragia mwana. Joke gwete na ihenya uhoro ucio wagwetwo wa mbeca iria mundu arihite itikura nigukorwo ni ira transfer na ti ate NHIF system irahingwo uhihinye button uhinge system ici no nginya cirani kahinda-ini for some time nigetha ihote kuiga data andu mathibitari maria mathondekete andu nginya umuthi mahote ku bill
koguo ti ati ni system irahingwo ethire no ni system ndiratuika ha kurehwo ino ingi ina more capacity nigethe hote kuoya akenya ingi ne hote gukorwo iki identify mo Kenya na njira iria yagireire ndikio turatumira irole iria cio hindi ya gibande handwa ici ingi itarari njega cirowetwo ni NHIF na ndigucoka ngiokie kiuria giaku ujuriri ngwira atiriri system iria twinayo turari nayo ya NHIF 1 ni nguru na miaka kindu 17 na ndingihota ku hold capacity ya a Kenya magituika akuyandikithia na kuingira horo irio cio wa guthuthurio na matukia guthondekwo cio ni undu na bebwe undu namba igiri ni ati NHIF ni yathire kiungania irole cia andu na yongania irole cio yonganagia gukigia andu turi anime tukiingira kou tugikira ciara itukanite riu we ugakorwo ciara ciaku ithano imwe ni ciaku icio ingĩ nĩ cia mũndũ ũngĩ koguo mũndũ ũcio no okire athiĩ thibitarĩ auge we nĩ wadimitwo na tuĩka wa kwadimitwo no we ndũrĩ ũrĩ haha na tuĩka wa kwadimitwo no ũrutwo thibitarĩ thutha wa thikũ ithatũ na NHIF ĩkarĩha tondũ ciara ici ciĩna thĩna tukiuga tandũ wa gũthiĩ kuoya ciara ingĩ ndukanie kaba gũtũmĩra ciara iria cioyagwo hĩndĩ ya kĩbandĩ tondũ icio ikoragwo ciĩ clean koguo nĩkĩo andũ mataroya ciara system ĩno waigĩrĩra ciara ciaku irathoma registry ĩrĩa ĩtagwo ya National Reference Bureau nigetha ikauga kana ucio ni maiko kana ti maiko okorwo ti maiko akiuga we ciara icio ticio we ũgũkĩte kũiya koguo ndũngĩtuĩka wa gũthondekwo nikĩo kĩratũma ũigue hakĩrwo ni harabatara mũndũ akarora kana mwiyandikithie na wauga horo wa gutwara transfer data data ĩno system ĩno njerũ andũ aya tũrarutithania wĩra nao Safaricom nĩ marutĩte wĩra mũritũ mũno wa gũcompare ciara iria NHIF yoete na maga compare na iria ire kuria gwa ibande hari ciara milioni 12 makona ciara milioni 9 ti njuru koguo information ya andu acio milioni 9 no transfer o nginya system ine no njeru no ici milioni ici ithatu ingi ciatigara icio ti njega koguo ni ire fatara nginya guthuthurio no ciaumire ku ciatomagirwo no maundu macio mokaga no maginya moke baadaye after no ici kenda njega icaigo gutwarithio no tungithii na mbere na system ino nguru ni kuonania tuguthii na fraud system ire irarutaga wira na nigetha tukorwo na thina ungi munene nene tondu andu makuiya mbeca maki identify tari ona tio so mbeca ici cia uria urarihite NHIF ni ciorira nicio ndauga mbeca icio gutire kindu gikura tondu uyu urarihite ndui ni aroneka ni ararihite na ni ara identify ka koguo mbeca ciake igo transfer yo system ino njeru okay twanyitana koguo otone wacira ugire kiroko hindi ria uma na gauma mitambo-ini ya gogo kwanyu ndiramya ga hari uma no ni uma gogo ni atariirie uga atiriri CEO wa Social Health Authority auga gutire ciringi ya mundu arutite ikurira tondu system ti ati ndirakioneka mundu ni arutire mbeca mundu twakirege go transfer mbeca kenda gukiia so uhoro ucio ni murore na mbeca icio ni gutuika cia go transfer njoke thondeke njuge atiriri gutire registration ndirathira rucio na rucio weria twaria nyamu itagwo rollout ni kwanjiriria kuheana motungata tikuga ati tondu wanjiriria kuheana motungata magukorwo mundu uria utakwiyandikithitie ndangiyandikithia koguo uhoro ucio wa kwiyandikithia na portal iyo ya afya yangu kana sha.go.ke kana *147 uhoro ucio ni uguthie na mbere so ona bakwandikia rucio muthenya ucio ngimeyandikithia no cio ngi tondu hari nginya ciana iragiciara ona no iri guka ikajoin insurance koguo ni uhoro urathie na mbere no ni kindu kiria gikaga ni atiriri andu aitu ni maherekete muno ni undu wa kugumirwo ni mirimo na makaremwo ni guthie thibitari na riu maigua system kana mubango mweru ni uroka wa gutuma mahote kugurirwo kuri ha thibitari mataguthie na uhoro ucio wa kwendia indo ciao na gukorwo na thina muingi muno makari ha bill ni marakorwo makiandikithia na uhoro munene muno na no ngwire te ndarora ria muico ndona andu aria maraingira tha ici ni ukuona namba ikinyitio milioni na kindu andu no kuingira maraingira system ino muratanyaga gukorwo mwandikithitie andu igana nginyagia utuko wa muthi so like tuge ati hena andu maita meri twina andu aria mara transfer already ona konio turathie na waikithia titia iganu kurugamirira no ni anini tondu Kenya rina andu milioni 53 or kana how they are about koguo our target ni ati the first phase ni tukuhota gukinya kindu milioni 7 households guthie na iguru
Okay. Iyo ni our target. Na Kenya no ni magikaraga muno mageterera. Na system ino nayo ni hindi irekagwo kindu gitagwo stress testing. Na system ikirorwo nayo no nginya korwo na mathina mayo. Koguo ndirauga ati ndukuona star 147 yagwa igacoka. Utie kindu gitagwo ara igacoka. Mundu wacio no ucemanie namo kuringana andu uria maraingira bururi wothe toguo ti ati ni andu eri atatu maraingira. Kindu kiria kiho ni ati hena team ya go support nigetha hindi iria mutambo wagwa andu magatuika wa gucokio nigetha tondu ni road ya ingi hamuno ningi uhoro ucio ndungikiaga mathina ma githemba kiu. Na ngenda ku highlight ati mufango uyu uroranitio na wa SHIF uria rahanaga hena andu ngenda umarore maita matatu nigetha andu aitu mahote kunyita. Mundu wa mbere ni mundu mwandike. Mundu wa mwandike ni ararengwo mushara wake 2.75 na mushara ucio warengwo gatuika wa kunengerwo Social Health Authority nigetha one benefits iria ciagireire. Hena mundu utari kindu andu acio maheyagwo social protection matikoragwo na matire na resources enough cia kuhota kuriha premium. Thirikari ni iramarihira na nweheria andu acio hari andu aria maigo ni kuriha na ni andu aingi andu acio ni andu aingi aria andike na aria matari andike. Correct. Aria matari andike mena income ati ni gota guthi kurengwo mucara ni oingi. Correct. So nikio ndenda unyite na njira nguhi uria andu aya atatu ndirarira utariria. Hena mundu ucio mwandike ucio ni akwirihira tondu ena mucara ni kurengwo no ne andu. Hari na mundu utari mbeca kana ena low income. Ucio thirikari igutuika ya kumurihira athuthurio oneke ndangihota kuriha. Na niho iguaga hari mubango witagwa social protection ndio thuthuragia andu. Tugacoka mundu tari muthuthurie tugathondeka nyamu itagwo mean testing tool. Igathondekwo iri digitized. When we kwihuriria oihurie maundu maku mari okurio hau nego ko project na premium yaku eigana ate yakwira uria eigana iyo niyo uririhaga tondu we nduri muthini na we na income. So hari wamba weheria andu aria matari na income acio mararihirwo ni thirikari. No mundu we na income otoria mundu uria mwandike arerihira ono uyu utari mwandike mushara ni ari besha ariona kanyamu ena wira wake arutaga nacio ni andu aingi nio madriver ga Kenya so to speak. No mena besha magihota kuriha premium yo yao nio makuriha ego calculate estimate yaku ya income ikuhe 2.75 yayo o mundu wothe ni 2.75 urihe 2.75 nigetha uria mwandike na bia ciaku uria cigana nigetha ko wina bia nyingi kuriha nyingi ko wina nini kuriha nini no proportion ni imwe. Geda ukwira atiriri SHIF no twinayo ri ungikorwo ureyagwo mushara wa shiringi 6,000 ri urihaga 5% ino twinayo thaici. Na andu aingi ni makirite muno tondu andu aria mangiaria ni andu aria matarihagwo 6,000 o marihagwo nyingi kuri 6,000 koguo matiraria hamwe tigenda umenye yuranyita marenda gukwira horo wa uria muranjia kwandika ndarora ni ndoraga mohoro andu maranjia haria 20 ukienje 20 hari andu 30% utete iguru yuranyita aria marihaga mbeca nyingi kuri andu aria mena mbia tondu andu aria matari nio mararihagio mbeca nyingi nio mararihagio mbeca nyingi aria matari mararihagio mbeca nyingi aria matari wothe twekirwo haria yuranyita tondu mararihagio 5% no now uyu we na kindu taru mundu we na milioni imwe ararihaga 0.17 yes na mundu ri na ngiri igana ararihaga 1.7 na mundu we na ngiri 6,000 ararihaga 5%. Riu kende ngwire atiriri kiundu kingi andu maraja tukirikia waigwa kamururi ucio ni karora njira turikie karo ni ndecire ni ndo rikiro ngenda unyiti atiriri andu aria ingi andike ri na aria matari andike ri up to 60% premium yao ni kugwa mati makore habesha nini kore iria mararihaga twajia wiro uyu turenda kuruta ni kugwita ringi Mũtaari Mwai ndagĩtarĩ nĩ ngũgwĩta rĩngĩ tũke tũikare thĩ nĩ njũĩ rũciũ rũcinĩ tene mũno wĩ kũrĩa daybreak
o gitariria uhoro uyu ni gucoka nyingi nie na ndirito ihura tugucaria uke kimuri riria we no ihinda ri riu tugie na ihinda riega riu tuikare tuigirire uhoro metha-ini to twenda andu maikare mamenyete niki maraheo niki marerwo niki kiratuma andu maume kuria mari tondu andu manahitha uhoro ugatuika hena hitho cie kuu thiini no kira turenda ni ati andu maigu ni kunyita undu uria uikarite matuikia kuelewa asante thank you very much asante ngatho nyingi muno ucio ni Ndagitari Daniel Mwai ni presidential advisor maundu megie ugima wa mwiri na ni no tuguthi tukimucaragia tuikare nake onongo ni haria kimuri tuko tukiaragania maundu maya tumenye ni atia kwageire no koro ukuhana ni ngatho nyingi muno inyuothe mwaka omwe hamwe na ithu inyuothe mwaka omwe gitutumira SMS yanyu ciothe Ndagitari SMS ginyanagia na riu ni 2,600 andu makienda kumenya horo wa SHIF na SHA uria kuhana murarie thayo na rucio ni mugukira guthii na mbere na mihango yanyu Jehova Ngai agiro murathima kumanagia na haha tukumutiga na uthunduri na wonjoria ni Investor 001 ng'ang'a wa Njoroge nijitago Michael Jega Mũtaari witu na njira ya ciiko ni Liz Wagaagu murathima